kaba kwinyihiria Ngai na kwinyihiria uthamaki uria turi thiini waguo. Mwikaribu sana uhoro-ini wa utungata wa muthenya wa umuthi mahoya-ini maitu ma hwai-ini THEOPHILUS TV online. Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai witu amuririkane na mutoranirie. Tukiingira mahoya-ini maitu ma hwai-ini wa muthenya wa umuthi nitukwenda guthikiriria kuma kuri Ngai, nitukwenda urutani wa Ngai na nitukwenda hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, na wihokeku wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Na ndiretikia Ngai witu no egwika undu na Ngai witu no eguthamaka. Rekei tuhoe nigetha twambiririe. Kwina hinya thakame-ini yaku na kwina utorania kiugo-ini giaku, na Ngai kigongona kiama kwina utorania wira-ini waku. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu wa Jumatatu hwai-ini mahoya-ini ma hwai-ini. Kigongona-ini giki utuhete na ugakirekereria moko-ini maitu. Ti undu wa kawaida ni tuonete wi Ngai witu, ti undu wa kawaida ni tuonete wi hinya witu, ti undu wa kawaida ni tuonete niwe muruti wa wira hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ turi aruti wira hamwe nawe. Tutingihota utari hamwe na ithuĩ, ona ndingitoria muthamaki wa thamaki utari hamwe nani. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe hwai-ini wa muthenya wa umuthi. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu wi Ngai. Ndi mundu umbite na ndoro na rukungu rwa thi, uguo mawathe mothe Ngai kigongona kiama me mwiri-ini uyu wakwa. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ngimenya wira uria ndiraruta ni waku, ngimenya ni ngugutiithia guku muhuro wa riua, ngimenya ni ngukugocithia ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku. Kiria ngubatara ni roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Andu ni managia na ugi wa mabuku, andu ni managia na ugi wa guthomera, no ni ngugoca Ngai wa matu-ini ni tondu ugi uria ndirabatara ni uria umanaga na kuri we kugerera roho-ini waku mutheru. Muthamaki wa thamaki, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Thino yothe ni yaku, ona andu aria othe mari kuo. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa gukorwo ndi muoyo na ndi na ugima mwega wa mwiri ndagika-ini na ithaa riri. Ni ndagutia na ndagukumia. Ndaneana eroreri itu moko-ini maku. Ni thengio ni tondu wa ugima mwega wa mwiri uria urekereirie thiini wao. Ni thengio ni tondu wa uhotani uria mahotaneire naguo. Ni thengio ni kumathura na kumamura na kumenda. Ni thengio ni tondu wa kumaririkana na kumahotanira wikendi iyo o uria iratarie. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni kuri uhonoketie no gakura, ni kuri uhonetie no karingira ciama. Ni tuonete na ni nyonete uira munene na ni nyonete uhotani munene. Ni thengio ni tondu ni tuiguite ngumo yaku, na ni thengio ni tondu ni tumenyete ngumo yaku. Ritwa riaku rirotugira. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia kigongona giki ki moko-ini maku. Gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Ki moko-ini maku. Na kindu ki moko-ini maku niwe wirutagira wira. Wira waku Ngai kigongona kia matu-ini ni urutite na no guthi na mbere na kuuruta. Ithuĩ no gututua tutua beco, no kuhuthira urahuthira ta kindu giaku kia wira. No ni ndahoya utherie kigongona giki mwathani, na maundu maria ngwika hwai-ini wa muthenya wa umuthi kana ngwaria makorwo moimanite na kuri we Ngai. Ndaimono ciothe cia riera-ini iria cithukagia na ithatagia wira waku nicio ndaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutiramakania Saitani abangite atia, gutiramakania araikia migui tari atia, no ni thengio ni tondu wi Ngai muhunduri wa migui. Gutiramakania marima maria ndaimono cienjete imenjete atia, no ni thengio ni tondu we niwe utukuaga kindayaya. Ritwa riaku rirotugira muno. Ni thengio ni tondu uhotani ni waku Ngai, ni thengio ni tondu hinya ni waku, ni thengio ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. Abaniriria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Reke Ngai kigongona kia ma o mundu wagwo ho, reke o nie wagwo ho,
no roho waku mutheru onekane. Reke hinya wa roho mutheru onekane no rute wira hwaini wa muthenya wa umuthi. Kiria guohora ohora, kiria gutheria theria, kiria gwamura amura ni tondu wa wihokeku waku. Ni thengio ni tondu wa maguta maria unjitiriirie mothinjiri. Jehova Ngai kigongona kia matuini. Ni thengio ni tondu o ta uria Joshua ataconorithirie maguta maku, ndeithia ndikanae guconorithia maguta maya Mwathani. Hotithia Ngai kigongona kia ma kuruta wira waku ta uria we urenda. Hotithia kuruta wira waku ta uria we uciriirie urutwo. Hotithia kuruta wira waku ta uria kiugo giaku kiroiga. Hotithia Ngai kigongona kia ma gutua matua mega na marumu iguru ria wira waku. Itekumaka ni uria andu mariuga kana uria kirindi kirienda. No ni thengio muthamaki wa thamaki, tondu gutiri hindi ngetha biba kuria andu athini atari gikindirio. Reke njethage biba kuma guoko-ini gwaku kuria kui gutungumania na gutira wega. Guoko gwaku ni kui kuharagania na ni kui gucokereria. Guoko gwaku ni kuo kuri iguru ritu ndagika-ini na ithaa riri. Ndi moko-ini maku Ngai ngikwira ni thengio. Ndacokia ngatho na ndagutia na ndagukumia ni tondu wa andu aria megukorwo magitwirorera. Muthamaki niwe mehokeire gukorwo me mitambo-ini ndagika-ini na ithaa riri. Aria thurite no kamura ni megutuigua. Aria Ngai kigongona kia mawihokeire kuigua ni mekuigua. Aria werekeirie ndumiriri iyo kurio ni ukumathagathaga. No ndetie hinya no nene waku kuma giti-ini gia thamaki. We wi Ngai hamwe nani, wi Ngai hamwe na ithuĩ. Wi Ngai wotugi, wi Ngai mutheru, wi Ngai muiguatha. Ni ndagutia na ndagukumia muno. Ika na ithuĩ o uria ukwenda. Ndatheria studio no na mundu wothe wi thiini wa studio no na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia hinya ni waku, no nene ni waku, na thayu ni waku, na riri ni waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega. Na ni wega ni tondu wa tha cia Ngai, na ni wega ni tondu wa kiumia kiu uguo twakiambiriria. Ni ndiretikia ni gigukorwo gi kiumia kina Ngai na kiumia kina uhotani wa Ngai. Na ni ndiretikia hari na uria Ngai witu athagathagite kiumia giki, na hari na uria Ngai witu arenda tuigue. Muthenya wa umuthi kana kiumia-ini giki ndirenda twariririe uhoro wa magongona maria magiriire bururi-ini witu. Magongona maria magiriire matura-ini maitu. Magongona maria magiriire makanitha-ini. Ndaria uhoro wa magongona matatu. Ni hari magongona maria magiriire bururi-ini witu, na ni hari magongona maria magiriire matura-ini maitu, na ni hari magongona maria magiriire ona makanitha-ini na kuria kungi. Magongona maya mothe marutagwo o ithuothe tukiugaga ni Ngai turarutira magongona. O ithuothe tukiugaga ni Ngai turahoya. O ithuothe tukiugaga ni Ngai turambararia. Na gutire muruti wa magongona urutaga magongona atekuga niwe Ngai etete na niwe Ngai athurite na akamura. Gutire muruti wa magongona urutaga magongona atekwenda kurumirirwo ni kirindi na atekwenda kumwo thutha ni kirindi. Gutire mundu urutaga magongona ona omwe atekwenda biba kuma kuri andu aria aratungatira, tondu muruti wa magongona ni akoragwo na kirindi giake kana ni akoragwo na gikundi kia andu. Ni undu wiruo ni tondu ikundi ni ciarahukite nyingi cia kuhitithia andu aria matari kindu thiini wa ngoro-ini ciao. Magongona ma kuhitithia andu aria matari undu moi, magongona ma kuhitithia andu aria matohigiriire maundu-ini. No magongona ma Ngai wa Isiraeli ni mari thithi na ni mari thamiri cie muoyo. Hwai-ini wa umuthi ni kuri magongona maingi metikagio ni andu na ni kuri magongona matetikagio. Magongona maria marutagwo ni mihiriga, magongona maria marutagwo ni ndira, magongona maria marutagwo ni bururi matiringanaga na magongona maria marutagwo ni kanitha. No ni ukoraga magongona macio ni marenda kureithanio na kunyitithanio. No ni ngugoca Ngai uria njitikitie na Ngai uria nyinamagirira, tondu igongona nie riria ndutaga ta muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kigongona gia THEOPHILUS mahinda maria turi. Ndigatukania igongona ria Ngai wa Isiraeli, ndigatukania igongona ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ati nigetha ngenia andu kana nigetha njethe biba kuri andu.
nĩ kaba kwendwo nĩ andũ gũthire, nĩ kaba gũtĩĩo nĩ andũ gũthire, no kiugo kĩa Ngai gĩtikanathame thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa, ona thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ndungatagĩra Ngai. Athamaki nĩ manerekerio magongona-inĩ methithi, makaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya ta athamaki, makahiũrio ũũ na ũũ, mathiĩ makanitha-inĩ makarutĩrwo magongona na makahakwo maguta, na angĩ ona mataingĩrĩte ũthamaki-inĩ gũgatuĩka nĩ maamũrwo maikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mathiĩ kwa Muslim makahumbwo kanjũ na magekĩrwo thũmbĩ, nĩ tondũ kũu nakuo nĩ kũrĩ na bebe ĩrĩa maretha. Maoka gwitũ gwa THEOPHILUS kũrĩ magongona marĩa mekũrutĩrwo. Mathiĩ kwa Ũgĩkũyũ makarutĩrwo magongona ma Ũgĩkũyũ. Nĩngwenda kũmenya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkenagia Ngai wa igũrũ? Nĩ igongona rĩrĩkũ rĩagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki kana gathamaki arĩa magathamaka na arĩa megũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya? Na nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkũrutwo nĩgetha rĩgocithie Ngai wa igũrũ, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkorwo twĩ ũiguano? Ithuĩ hakwa ndingĩcoka na thutha gũthiĩ kũruta magongona ma mbũri, ndingĩcoka na thutha gũthiĩ kũruta magongona ma thenge, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesũ Kristo. Na ndũngĩnjirithĩria wĩtĩkio wakwa, na ndũngĩnjirithĩria ũhoro wa wĩtĩkio wa ũrĩa njĩtĩkĩtie kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nawe ndigũgũcirithĩria ũhoro-inĩ wa ũrĩa wĩtĩkĩtie, no nĩ ngwaria mũgambo ũrĩa ũkũiguo nĩ andũ arĩa mekũigua maigue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie na wa gũkararia akararie, wa gũtwarana na kiugo kĩa Ngai atwarane na kiugo kĩa Ngai. Thĩ ĩno ya Ngai ĩrĩ andũ erĩ me hinya mũno, nĩ rĩ Jesũ Kristo ũrĩa tumaga thutha na ũrĩa tũrũmagĩrĩra, na hinya wake ndũtoragio nĩ hinya wa thĩ. Thĩ ĩno ya Ngai nĩ rĩ ũthamaki wa Saitani, no nĩ ũgerekanagia ũthamaki waguo na ũthamaki wa matu-inĩ. Ũguo ona magongona ma ndaimono nĩ mageragia kũringithanio na magongona ma Jesũ Kristo. Magongona ma ũhoi wa mĩhianano nĩ mageragia kũringithanio na igongona rĩa matu-inĩ. Na nĩkĩo kuona igongona rĩa hoi mĩhianano nĩ makorwo magĩ-sacrifice ciana, o ta ũrĩa Ngai arutire mwana wake wa mũmwe nĩgetha oke akũre kĩrĩndĩ. Ciana cia andũ ciendagio nĩgetha andũ matonge, na nĩgetha mabiacara marũgame. No Jesũ Kristo arekirio nĩ ithe gũkũ mũhuro wa riũa, Saitani akĩmenya nĩ ona njĩra ya kũgeragĩra kũnyita thakame ya andũ. Saitani akĩmenya nĩ ona gacĩra ga kũnyitaga ciana cia thuri na atumia, makarutwo magongona me magigi mũno, atĩ nĩgetha biacara ciao irũgame kana maũndũ mao makĩrũgame. No Jehova Jire arutire igongona rĩrĩ rĩa mũriũ, nĩgetha oke ohore na thatie magongona maya mothe ma ndaimono na magongona maya mothe ma Saitani. Nĩ twanaga gũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩkũ rĩega, nĩ twanerigwo, ona athamaki aitũ nĩ manerigwo. Mathiĩ gwa Ithĩramu nĩ mekwĩhumba kanjũ, mathiĩ gwa Kristiano nĩ mekũhakwo maguta, mathiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ megwĩkĩrwo maũndũ, gwa Gĩkũyũ nĩ megwĩkĩrwo gĩthii na kanjũ na ngũbia na makaneo rũhiũ rwa mũthamaki. No harĩ ũndũ ngwenda kwaria na nĩ nguga, we ũthikĩrĩirie ũnyite kana wage kũnyita, mũgambo ũyũ wĩ rĩera-inĩ ũiguo wamũkĩrwo kana wage kwamũkĩrwo. No thakame ya bũrũri ndĩkorio ndĩ ta mũthĩnjĩri, na ndikorio ndĩ ta mũndũ wa Ngai. Maandĩko moigaga ũngĩkona ũru werekeire itũũra, wage kwaria ũru ũcio ũngĩkoneka ta mũthĩnjĩri Ngai, thakame ĩrĩa ĩgaitĩka nĩ ĩgagũcokerera. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, tondũ mũndũ aragĩrĩria kĩama kĩrĩa e thĩinĩ wakĩo, akageria kwendia cera cia kĩama kĩu, akageria gũkĩendia polisi na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthamaki wa Ngai mũtũũra muoyo, ngĩgeria kũgathĩrĩria Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndigũkũria we warũgama mwena-inĩ ũrĩa ũrĩ, na tondũ nĩ ũthikagĩrĩrio ona niĩ nĩ thikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ kũrĩ magongona marutagwo me magigi mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, na nĩ kũrĩ magongona marutagwo ma kũgocithia Ngai, na nĩ kũrĩ andũ matataũkagwo ũhoro wa magongona, tondũ mũruti wothe wa magongona oigaga nĩ Ngai aragocithia. Mũruti wothe wa magongona oigaga nĩ Ngai etĩkĩtie. Mũruti wothe wa magongona oigaga nĩ mũkristiano mwĩtĩkia. No nĩ ngũhoya Ngai andeithie na he ũgĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, na njehererie mbara ciothe na ũru wothe, nĩgetha hote kũingĩra thĩinĩ mũno ũhoro wa magongona. Athamaki maigue kana mage kũigua, anene maigue kana mage gũthikĩrĩria,
nĩ kũrĩ magongona marutagĩrwo makarĩithio nyama cia ngoma matekũmenya. Tondũ kũngĩkinyanĩra mũthamaki nĩ mũkristiano, nĩ arũgame ta mũkristiano na arũgamĩrĩre ũkristiano wake. No nĩ tondũ wa gũgĩetha kura na maũndũ marĩa mangĩ, mũndũ nĩ arĩgĩthiĩ kũrĩa kura cingĩhĩire, na nĩ kwa magongona ma ngai cia mwanya, na nĩ ũrĩkora nĩ arutĩirwo mo nĩgetha wini kura. Ũguo kĩrĩa tũretha nĩ gĩa kũrĩa na kũnyua, no tũtiramathia ũthingu na ũtheru wa Ngai, ona tũtirarũmĩrĩra irĩra cia watho wa Ngai cia kũrũmĩrĩrwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ njũĩ nĩ tũrĩ hamwe nawe, inyuĩ andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa channel citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, mũkorwo mũkĩigua mũtikanaige gũtiĩrirwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi. Daudi hĩndĩ bũrũri werekeirio mũthiro-inĩ wa mũrimũ, no thĩna ũyũ wa Daudi maandĩko moigaga nĩ Saitani wehandire. Nĩ Saitani wehandire. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, Saitani akĩhanda Isiraeli. Nehanda Isiraeli, thĩna ũrĩa wonekire Isiraeli, mũrigo ũrĩa wakuithirio Isiraeli, tondũ kaba ya mũthamaki na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Mũthamaki angĩagana na angĩgerera njĩra iria itagĩrĩire, ciana ciake nĩcio icabaga, na ciana nĩ ithuĩ. Ciana nĩ andũ arĩa atongoragia. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa tũragerera thĩinĩ waruo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ maũndũ hihi mũthamaki witũ anahĩtithio makinya atekũmenya. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya, ngeregana na magongona mothe marutagwo ma ũiti wa thakame, thakame ĩrĩ ya ciana, thakame ĩrĩ ya mbũri, mataragocithia Jehova Jire, mataragocithia Ngai wa Isiraeli. Na nĩ wega ũthikĩrĩrie na ũtwarane hamwe naniĩ. Guoria naniĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa First Chronicles, kana maũndũ ma matukũ ma tene, ũingĩre naniĩ harĩa chapter 21, na waingĩra hau uge amen, na nĩ ndĩretĩkia wakinya hau nĩ ũkuga amen, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No ngĩhota kwarahũra mũndũ ũmwĩre maũndũ marĩa mararutanwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, mwarahũre no mũtũmĩre link ĩyo nĩgetha tũigue ũhoro wa magongona, na no ngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa igũrũ rĩkũnjĩtĩkĩria, nĩgetha twage gũtukanĩrwo na twage gũtukania. Wakorwo wĩ mwena wa mũkristiano, rũgama mwena wa mũkristiano. Wakorwo wĩ mwena wa mũkaridei, rũgama mwena wa mũkaridei. Wĩ mũthamaki kana wĩ mũndũ wa kawaida. Wakorwo wĩ mũndũ wa o ũrĩa ũtariĩ, we rũgama o ũrĩa ũtariĩ. Niĩ ndũgamĩte ta THEOPHILUS Church, na ndũgamĩrĩire andũ anyinyi arĩa Ngai anengerete ndeithie, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ũcio mahinda-inĩ maya. Ihinda rĩakwa rĩathira nĩ gũthenga ndĩrĩthenga, no ti gũthengio nĩ mũndũ, nĩ igũrũ rĩathane riuge ihinda rĩaku nĩ rĩathira, na rĩu ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa gũkĩhurũka. Na kũringana na watho na mĩtaratara na ũrĩa tũhandĩte kĩgongona gitũ, ithuĩ tũtiritayaga. Kũritaya gwitũ nĩ gũkua, tondũ nĩ nyonaga ona makanitha mangĩ anene ao makua nĩguo maneanaga mũthĩgi. Ũguo niĩ ndiraritaya, na arĩa me thutha wakwa matikũritaya, mũndũ arĩritayaga akua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo korwo nĩ uma na mũbango wa gũka kũria kawĩra ka bishofu kahota kwaga. Ingĩra naniĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, twambĩrĩria hau kamũra-inĩ ka mbere na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na tondũ ndona twĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime arĩa me YouTube-inĩ, arĩa me mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda tũthome nawe kahora kahora thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, tũigue thĩna ũrĩa mũthamaki angĩtũreherera na thĩna ũrĩa na ithuĩ tũngĩtwarĩrĩra mũthamaki. Magongona marĩa tũbatiĩ kũruta ta thamaki na ta thĩnjĩri Ngai, na magongona marĩa tũbatiĩ kũruta nĩgetha tũthaithanĩrĩre andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Saitani agĩkĩhanda nĩguo okĩrĩre Isiraeli. Nũ wehanda? Nĩ Saitani. Nehanda nĩgetha okĩrĩre kĩ? Bũrũri wa Isiraeli. Saitani ehanda nĩgetha kĩ? Nĩgetha okĩrĩre Mũisiraeli. Saitani kwĩhanda kũrĩa ehandire rĩ, ekũgerera njĩra ĩrĩkũ akĩenda gũkĩrĩra Isiraeli? Saitani ndangĩhanda bũrũri-inĩ
huthire kiugo giki na ndigakuo ria gutari ahuthire muthini. Saitani angihanda thiini wa bururi aingiraga thiini wa meciria-ini ma muthamaki, akaingira thiini wa ngoro-ini ya muthamaki, akoha mwiri wa muthamaki, akehanda tondu kiria muthamaki arirekereria bururi-ini, tondu ni Saitani wihandire. Undu ucio ni ukuhunja narua na ni ugukinyanira narua. Tariu Saitani agiukehande kuri nie, ekwihanda kuri nie, no ni kwangamisa ciana iria Ngai anengerete ndeithie cia kigongona giki, cia kigongona gia Theophilus, na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na ni wanyita. Saitani akihanda niguo okirire Isiraeli, na Saitani ri ni oi kwarahura. Maandiko maroiga atiriri, Saitani akihanda niguo okirire Isiraeli, akiarahura ngoro ya Daudi niguo atare Isiraeli. Saitani ehanda nokira na arahuka aingirire thiini wa ngoro-ini ya muthamaki Daudi. Daudi akiigirwo ni roho wa kwenda gutara Isiraeli. No undu uyu wa gutarana ni tuwiutwiria wega na ni tuwiumenya wega kimaandiko, tondu ni undu ugiaga andu aingi na ni undu andu aingi makoragwo na ciuria ciaguo. No ni ngugoca Ngai uria njitikitie, tondu akerahura ngoro ya Daudi niguo atare Isiraeli. Mundu uyu gwitwo Daudi, roho muru wa muingira nigetha atare Isiraeli, roho muru wa mutonya nigetha atare Isiraeli. Maandiko haria ni matwira mbere ni Saitani wehanda, no Daudi akiaga gwitaukwo, Daudi akiaga kwimenywa, akiaga gwitaukwo na akiaga kwimenya. Aga kwimenya akiingira undu-ini ucio aingirio ni Saitani. Saitani ni atwaragira mitego miingi, Saitani ni atwajagira marima maingi, tukaga gwitaukwo na tukaga kwimenya. Daudi tondu ni muthamaki akiambiriria gwathana. Kamuraini gake gakoiga atiriri, nake Daudi akira Joabu ona anene a andu atiri, thiei mugatare a Isiraeli mumarutitie Birisiba o nginya Dani, mucoke mundehere uhoro nigetha menye uria maigana. Saitani ona ingira ngoro-ini ya mundu ugwitwo Daudi, tiwe uguthie gutarana, akiarahura mundu uyu nake ugwitwo Joabu na kiroho giki gia Saitani na kiroho giki kia daimono, na nene aria mari kuo mahinda macio, akimera thiei mugatare Isiraeli na muthie mumarutie mwena wa Birisiba o nginya itura riri ria Dani, mucoke nie ta muthamaki mundehere uhoro nigetha amenye uria maigana. Ni arenda kumenya uria andu aya maigana, nao ni meguthie kana matiguthie. Na ni tondu wa andu aya kwenda gukenia muthamaki, ni tondu wa andu aya kwenda kwambararia muthamaki, kiugo kia Ngai kiroiga Joabu agitumura kanua. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatatu, nake Joabu akiuga atiri, Jehova arotuma andu ake maingihe maita 100 gukira uria maigana riu magitarwo. No riri muthamaki uyu mwathi wakwa, githe acio othe ti ndungata ciaku we mwathi wakwa? Niki gigutuma we mwathi wakwa wende gwikwo uguo? Egukihitithia Isiraeli uguo ni undu ki? Joabu ena ugi neno menyo ati ni roho muru utonyire thiini wa muthamaki, na muthamaki eririria gutara Isiraeli, no iga guthio kwambiririo Birisiba o nginya Dani, na mehokerwo matura macio nigetha matare. No Joabu ena ugi neno menyo na akiuria atiriri, na akiuga atiriri, niguo ni ndakiamukira marua muthamaki, Jehova arotuma andu aya maingihe na arotuma mongerereke tene na tene o uria tukiraga muthamaki. Na guku matura mothe andu maroiga niwe, na guku matura mothe andu maroiga niwe. Itura ritu kwanja na gutiri mundu ungi wiciragio, we nowe wiciragio. Undu uyu ti hindi wambiriirie tene, o hindi ya muthamaki Saulu na thamaki aria angi magituraga. Maandiko makoiga atiriri, Joabu akiuga Jehova arotuma andu ake maingihe maita 100 gukira uria maigana riu magitarwo. Muthamaki agigikena ni kuigua atiriri, andu acio ni ahoerwo ihoya o ta maria tuhoyagira muthamaki witu, mahoya morabu, mahoya matari na kiugo kia Ngai, mahoya matari na uma, atekuhewo uhoro wa uria Ngai arenda. Na haha niho gikuo kionekagira, tondu ona ogieta twa njata, mahinda maria njata yathengire iguru riao magitonya kwa Herode, thina wambiriirie hau na gikuo gikionekana ni tondu wa Herode kuigua ni kuri na muthamaki ungi uciaritwo na ndamenyithitio na ndoi, na athinjiri Ngai metwo
moigire thiini wa gikunjo kia Isaia uhoro ucio ni mwandike no matiatarĩirie muthamaki mamwire uria gutariĩ tondu wa rĩrĩ nĩ gwĩtigĩra nĩ roho wa guoya na roho wa kwenda gutuĩka o niega matikararagia muthamaki. Mwathani arogocwo muno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Joabu akĩũria karaini ga gatatũ B, nĩkĩ gĩgũtũma we mwathi wakwa wende gwĩkwo ũguo? Egũkĩhĩtithia Isiraeli ũguo nĩ ũndũ kĩ? Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ egũkĩhĩtithia Isiraeli ũguo nĩ ũndũ kĩ? No tondũ ndarĩ na hinya na ndarahota gũthiĩ mbere ya muthamaki tondũ we nĩo ndaneirwo, tondũ we nĩ gwathwathirwo, akĩigua na ruo mũno na akĩigua na thĩna. No akĩmenya nĩ roho mũũru ũtonyete thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Nĩ Saitani warahũkire nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa muthamaki nĩgetha Isiraeli rĩtarwo. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana? No rĩrĩ, ona Joabu oiga ũguo rĩ, tathikĩrĩria, ona oiga ũguo rĩ, gũtirĩ na hinya enaguo. Ona oiga ũguo rĩ, gũtirĩ na ũhoti enaguo. Ona oiga ũguo rĩ, kiugo kĩa muthamaki maandĩko maroiga nĩ kĩa mũhotire, tondu mugambo wa muthamaki nĩguo wa mũico. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka 4, no rĩrĩ, ona Joabu oiga ũguo rĩ, kiugo kĩa muthamaki nĩ kĩa mũhotire, na tondũ ũcio Joabu agĩkiuma hau akĩgera bũrũri wothe wa Isiraeli, agĩcoka agĩkinya Jerusalem. Nake Joabu akĩhe Daudi ũhoro wa ũrĩa andũ acio maiganĩte matarwo. Nao andũ othe a Isiraeli marĩ arũme 1,000 na 100,000 arĩa macomoraga hiũ njora. Onao andũ a Juda marĩ arũme 470 arĩa macomoraga hiũ njora. No rĩrĩ, andũ a Lawi na Benjamin Joabu ndaigana kũmataranĩria na acio angĩ, nĩ ũndũ ũhoro ũcio wa muthamaki warĩ mũthũre mũno nĩ Joabu. Joabu onaheo wĩra ndathire gũtara mũhĩrĩga wa Ngai, na mũhĩrĩga wa Ngai nĩ mũhĩrĩga wa Lawi. Akĩrũga mũhĩrĩga ũcio tondũ ũndũ ũcio nĩ aũthũrĩte mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩ aũnyararĩte mũno, no ndũrĩ ũndũ angĩekire tondũ ũhoro ũcio nĩ wamũhotete na mũgambo wa muthamaki nĩ wamũhotete. Mũgambo wa muthamaki no nginya ũngĩathĩkĩirwo na kiugo kĩa muthamaki no nginya kĩngĩarũmĩrĩirwo. No maandĩko matwĩrire atĩ nĩ Saitani wehandire nĩguo okĩrĩre Isiraeli, akĩarahũra Daudi nĩguo athiĩ agatare andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, kamũra-inĩ ka 7, nake Ngai akĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na akĩhũra Isiraeli. Ngai akĩigua ũũru nĩ tondũ wa Saitani kwarahũra ngoro ya Daudi, na Daudi akĩaga gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Gadi kana kwĩ Ahithofel ũrĩa wakĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai wake. Akĩaga gũtuĩria kĩrĩra gĩkĩ tondũ korwo nĩ atuĩririe kĩrĩra gĩkĩ ndangĩatonyire thĩna-inĩ ũrĩa atonyirie bũrũri, ndangĩatonyire thĩna-inĩ ũrĩa atonyire we mwenyewe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na akĩhũra Isiraeli. Ngai akĩigua ũũru. Daudi ndanahutio, Daudi ndanorio, no kĩrĩa kĩahũrwo nĩ bũrũri ũrĩa Daudi arathana. Kĩrĩa kĩahũrwo nĩ bũrũri ũrĩa Daudi arĩ thĩinĩ waguo, na tondũ nĩ mũthamaki na ngoro yake ĩ guoko-inĩ gwake, ũguo kĩrĩa gĩkũherithio nĩ kĩrĩa gĩ thutha wake, kĩrĩa gĩkũherithio nĩ kĩrĩa kĩmumĩte thutha. No kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩega na nĩ gĩtheru mahinda marĩ mothe. Na ngwĩciria nĩ ũratwarana hamwe naniĩ na nĩ ũra understand ũrĩa tũrenda kwarĩrĩria na ũrĩa tũrenda kũingĩra thĩinĩ waguo nĩ ũhoro wa magongona marĩa marutagwo, magongona marĩa marũgamagio kana nĩ magĩrĩire mbere ya Ngai. Na nĩ wega gũtaũkwo nĩ magongona marĩa ũkwamua marĩa ũrĩrutaga, no tiga gũtukania. Wakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rũgama nakĩo nginya mũico wa mahinda. Wakorwo ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Kalidei na kĩa maũndũ ma ũndũire, rũgama nakĩo ũmenye kũrĩa gĩgũkũroria, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Mũndũ ũgwĩtwo Elija
erire andũ a Ngai cia Baali maikare mwena ũcio, nake agĩthondeka kĩgongona gĩake mwena ũyũ, akiuga rĩu nĩ hĩndĩ mũmenye Jehova Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Baali nĩwe tũgũtungata, akorwo nĩ Jire nĩwe tũgũtungata. Na andũ acio a Baali makĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno, o ta ũrĩa kũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa kũrekwo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. No Elija nĩ akinyaga handũ akamathirĩkia, akamoria kaĩ Ngai wanyu agĩkomire, kaĩ Ngai wanyu ataraigua, kaĩ Ngai wanyu mũtimwĩte na tokorwo nĩ akomire, magetemenga mageka maũndũ marĩa mangĩ. Nowe Elija nĩ tondũ nĩ arĩ nama na Ngai ũrĩa atungataga, na Ngai wake ndamũconoraga, na Ngai ũcio wetĩkĩtio nĩ Elija nĩwe twĩtĩkĩtie, na ndetũconora, etia mwaki woimire na igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Andũ nĩ matige kũhĩngĩcwo na magongona marĩa matagĩrĩire na matangĩgocithia Ngai. Tua matua mega na marumu. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki, no ũtige gũtuĩka mũndũrũme ũhana mũtumia. Watua gũtuĩka mũkristiano tuĩke mũkristiano ki, no ti gũtuĩka mũkristiano mũthure mwamũre na kũunja. Watua gũtuĩka mũkaridai tuĩka mũkaridai, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Na watua kũrũgama kĩrĩra-inĩ kĩa Jesu Kristo na ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo, rũgama wega na magũrũ maku, na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elizo noguo akĩhoya Ngai mũno, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũti ne nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ, andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, ona nabii tũcemanie kĩrĩma igũrũ. Rĩrĩa Elija okire akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na ĩni, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, menya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩ matindire makĩhoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elija okire akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩni, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Rĩrĩa Elija okire akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na nyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ, andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na ũi, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ketatũ ĩni, na ngacoka mwamenya onokorwo nĩ tũratukania rwĩmbo rũu nĩ ũranyita harĩa tũrĩ na ndũmĩrĩri ũrĩa ĩkĩhana. Mwathani arogocwo. Na hece ndũng'ũtwo nĩ mũrata wakwa ndangĩtũthitangĩra pirating ũguo ndangĩtũthitanga, na Ngai amũrathime akĩrĩ o harĩa arĩ. Nĩ ndĩmwĩta okiaine rwĩmbo rũu live.
na nigetha andu maruthikiririe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ aratũma ũhingũke na ũtaũkwo. Nĩ tondũ kwa gũkorwo thĩna ũrĩa andũ monaga thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ monaga nĩ tondũ warĩa marĩ itĩ-inĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya na kwamũkĩra magongona o mothe marĩa mararutwo. Athamaki a tene nĩ metigithũkanagia na magongona ma ngai cia Baali, makeyohania na kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Na ũrĩa weyohania na kĩgongona kĩa Baali ndakuhagĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Ihinda rĩrĩa tũrĩ andũ marenda kwĩrwo maũndũ ma kũmahoreria ngoro na ma kũgiria diabetes ndĩkambatĩre, ma kũhoreria cukari ndũkambate. Maũndũ marĩa wendaga kũigua nĩ maũndũ ma gũtũma ũhorere na ũiganĩre. Ndũrenda kumbũranio kĩronda gĩkĩ, ndũrenda kĩhinyio kiumanĩre na mahira. Mũigua ndũrenda ũhinyio umanĩre na mahira. Ũrenda kũigua kaũndũ karonda kau gakĩbathĩrĩrwo haha igũrũ, na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ na warĩithi arĩa mekuo mahinda maya nĩ makorio thakame ya andũ aya. Ũru ũngĩgoka werekeire itũra rĩrĩ magĩte kũhua coro na mage kũmamenyithia. Ihinda nĩ ikinyu okorwo nĩ mwena wa Kristo andũ marũgame mwena wa Kristo. Ihinda nĩ ikinyu okorwo nĩ mwena wa Kalidei andũ marũgame mwena wa Kalidei. Okorwo nĩ ngai cia Baali nĩ itungatĩrwo na kũu. No akorwo nĩ Ngai witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ atige gũtukanio. Niĩ ndigũtukania, nawe ũranjigua ndũkae gũtukania, nĩ tondũ nĩ Ngai. Wakorwo nĩ magongona ma mũhĩrĩga thiĩ ũrute magongona ma mũhĩrĩga. No ndũgetwo chairman wa kanitha kana mũtongoria wa kanitha we magongona-inĩ ma ũndũire. Rũgama magongona-inĩ ma ũndũire ũgatuĩke watchman kuo, kana ũgatuĩke treasurer kuo, chairman kuo, kana ũgatuĩke treasurer kuo. No wakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tiga kwĩhumba rũa rũngĩ, tiga kwĩhumba nguo ĩngĩ, tiga kwĩhumba gĩthii kĩngĩ. Okorwo nĩ Ngai nĩ etwo Ngai, okorwo nĩ mũrĩithi nĩ etwo mũrĩithi, okorwo nĩ Jesu Kristo nĩ etwo Jesu Kristo, ategũtukanio na atekũhũthĩrwo ũru. Njĩra ĩrĩa yathondekirwo nĩ Musa nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ nĩyo Firaũni agerire nĩgetha onake akinyĩre ciana cia Isiraeli, no ndatoborire. Ũguo nayo njĩra ĩrĩa Ngai egũtuma Akalidei ona mageria kũmĩgerera nĩ mekuoneka ta maroimĩra, no matiriumĩra. Nĩ kũrĩkinya handũ materethe makue na mathire, na nĩ gũkua gũthira. Tigũteretha kunĩka magũrũ, nĩ gũkua gũthira, tondũ Ngai ndarĩ na itherũ. Nĩ tondũ Ngai ũyũ ndaragayana ũgoci wake na mũndũ. Ngai ũyũ ndaragayana riri wake na mũndũ. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũiru mũno na ndaragayana rũgoco rwake na mũndũ. Akorwo nĩ Ngai tungata Ngai, akorwo nĩ Jehova Jire tungata Jehova Jire, akorwo nĩ Ngai cia Baali tungata Ngai cia Baali, na ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. No mũndũ ũrĩa ũkũigua na agarũrũke athambio na thakame ya Jesu Kristo, ta mwanake twahoire mũthenya wa Saturday Mũithĩramu okĩte ihenya kũnjetha na tũkĩhoya nake kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa njetha-inĩ. Maũndũ marĩa ndarĩrie na maũndũ marĩa njĩrire, ngĩgoca Ngai wa igũrũ mũno, tondũ Ngai no arathura andũ nĩ kumĩrĩrwo nĩ Ngai, akĩona ũyũ nĩ Jesu wanyumĩrĩra, no nĩ araga kũnginyĩra nĩ tondũ harĩa ndĩ hena gĩko na ti hatheru. No rĩrĩa etĩkĩrire gũkĩra mwena ũrĩa Jesu Kristo arĩ, agĩathwo oke anjethe na agĩũka na akĩnjetha na tũkĩonana na tũkĩhoya mũno na ngĩtĩkia Ngai mũnene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere tũkinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana ga kanana. Nake Daudi akĩĩra Ngai atĩrĩ, Daudi nĩ ambĩrĩria kwĩmenya, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa. Nĩ ambĩrĩria gũthaithana, niĩ ndungata yaku, nĩ gũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Daudi rĩrĩa amenyire na agĩtaũkwo agĩcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Ũguo no kũrĩ na ihinda rĩrĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya na gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. No kũrĩ na ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya na mũndũ gũtua matua nĩ Ngai ũrĩkũ ekwenda gũtungata. Daudi ona ngoro yake yakorwo yarahũrĩtwo nĩ Saitani nĩgetha atare Isiraeli, agĩtua matua ma kũgarũrũka nĩgetha atungate Ngai wa Isiraeli. Akĩmenya gũtigania magongona mothe ma Saitani, akĩmenya gũtigania magongona mothe ma ngai cia Baali, arũmĩrĩre igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo, arũmĩrĩre igongona rĩa Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa wamwĩtĩte na Ngai ũrĩa wamũthurĩte, na Ngai ũrĩa watũmanĩte rĩrĩa arĩ rũũru, Ngai ũrĩa wamũririkanire rĩrĩa athinĩkanĩtio gĩthaka. Ta ũhoro ũrĩa twĩrĩgĩte gũthoma wa Ezekieli 16 nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanĩtio gĩthaka. Ngai ũrĩa wamwĩyoeire gĩthaka-inĩ kĩu, akĩmũrehe mbere ya ithe na ihĩĩ cia ithe, agĩitĩrĩrio maguta nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Samueli kana nabii Samueli, akĩmũitĩrĩria
kũmũitĩrĩria maguta. Daudi akĩona nĩ ngũririkana Ngai ũyũ na nĩ ngũtĩithia Ngai ũyũ, tondũ andirikanire ndĩ rũũru kũrĩa kwa baba. Maitũ ariganĩirwo nĩ niĩ, baba ariganĩirwo nĩ niĩ, ihĩ cia maitũ iriganĩirwo nĩ niĩ. Ngai ũcio wanguthũkĩire gĩthaka-inĩ, ũcio nĩwe ngũtĩithia. Ngoro ĩno yakwa ndikũreka ĩrũmĩrĩre ũthamaki wa ndaimono. Ngoro ĩno yakwa ndikũreka ĩrũmĩrĩre magongona ma Saitani. Ngoro ĩno yakwa nĩ yatua matua mega. Niĩ ndĩ mũthamaki Daudi, na ndatua matua ma kuga nĩ ngũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ. Na akĩambĩrĩria kwĩnyihia, na akĩambĩrĩria kwĩneana harĩ Ngai. Akĩra Ngai, ona ndĩ mũthamaki, ona njikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, ona ndĩ na ngumo ĩrĩa ndĩ nayo, nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ mũno, nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, nĩ njĩkĩte ũndũ ũtangĩkũgocithia, nĩ njĩkĩte ũndũ ũtangĩgũtĩithia. Akĩambĩrĩria kwĩnyihĩria Ngai. Ũguo no kũrĩ ihinda rĩa atongoria na athamaki othe a thĩ a mũhuro wa riũa kũngĩkinyanĩra wanakinya makinya matangĩgocithia Ngai. Arĩa maranjigua na arĩa mataranjigua, arĩa maraigua rũthiomi rũrũ na arĩa mataraigua, nĩ harĩ na ihinda rĩa kũhũra about tongue. Ũcokerere Ngai wa igũrũ, no mwĩre nĩ njũĩ ndĩ mũthamaki, na kũrĩa ũndutĩte nĩgetha njikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki, kũrĩa ũndutĩte nĩgetha nyingĩre wabici-inĩ ĩno, Jehova nĩ njũĩ nĩ ũndutĩte kũndũ kũraihu, no nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ. Ngoro yakwa ĩgatahwo nĩ maũndũ ma ndaimono, ngoro yakwa ĩgatahwo nĩ maũndũ ma Saitani. Na rĩu tondũ Ngai ũrorete kũherithia andũ aya, ũrorete kũherithia ciana ici wanengerire ndĩcitongorie, ndũkae kũmagera ngero, tondũ niĩ Daudi nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩa njĩkĩte. Niĩ Daudi nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma ũrimũ. Ũguo kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũrimũ ũkoneka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia ũthamaki, ũrimũ ũkoneka mawabici-inĩ, ũrimũ ũkoneka itonga-inĩ na ũthĩni-inĩ, no Ngai nĩ aheaga mũndũ meciria mega. Ngai nĩ aheaga mũndũ meciria ma gwĩcokera, akaririkana Ngai, akaririkana Jehova Jire, na agatua matua ma gũcokerera Ngai ũyũ, agatigana na magongona mothe ma Ashera Maseterothu, agatigana na magongona macio mothe, agatigana na magongona maya mothe ma Mabali, agatigana na magongona maya mothe mohoi wa mĩhianano, akagarũrũkĩra Jehova Jire, na agatua matua mega ma kwambĩrĩria kũmathia Ngai ũyũ, na agatua matua mega. Rĩu nĩ ambĩrĩria kũingĩrwo nĩ roho wa kũmenya nĩ igongona rĩrĩkũ ekũhanda, nĩ igongona rĩrĩkũ ekũruta, nĩ igongona rĩrĩkũ ekũruta nĩ tondũ wa Isiraeli, ona nĩ tondũ wake we mwenyewe, nĩgetha Ngai atige kũrehe mũthiro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tũmenye nĩ magongona marĩkũ tũkũruta, tũmenye nĩ magongona marĩkũ tũgũtĩithia Ngai namo, na nĩ marĩkũ mangĩgocithia Ngai. Ti magongona mangĩ, no gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩ igongona rĩrĩkũ tũkũruta, na athĩnjĩri Ngai marahũke mekũrĩa marĩ. Andũ a Ngai matige kũrĩithio nyama cia ndaimono, andũ a Ngai matige kũrĩithio nyama cia ngoma na magongona matagĩrĩire ma gũthĩnjithio mbũri. Thimo nange nĩ ndĩrerirwo mathĩnjagĩra mbũri kanitha-inĩ, tatha ũgathikwo festi na gwekwo maũndũ me magigi mũno. Ngai nĩ atũteithie na tũtue matua, tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũkũrutĩra Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa maũndũ maya magĩtũkorete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete. Na nĩ wega tondũ ndĩraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nawe waragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, niĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtaramaka, Ngai ũrũaga mbara na akahotana, Ngai wĩgocithagia kũrĩ Mikaya wa Imura, Ngai wĩgocithagia kũrĩ Moridekai, Ngai ũtũmaga mũthĩni arĩanĩre na itonga, Ngai ũtũmaga wocimeni aingĩre nyũmba-inĩ ya ũthamaki na iganĩre, tondũ Moridekai atũrĩte wocimeni, no nĩ agacĩrire nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ wa ũũgĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Ahasuerusu endaga kũragwo, Moridekai akĩmũhonokia, kũmũhonokia tu na gwĩka ũndũ wa ũũgĩ. Ona arĩ harĩa kĩhingo-inĩ ũũgĩ wa Ngai nĩ mwega mũno, ũgĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Moridekai aingĩre nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ambĩrĩria gwĩtaũkwo, na nĩ ambĩrĩria kuona ũndũ wa ũrimũ ũrĩa ekĩte, nĩ ambĩrĩria kuona ũndũ wa ũkĩĩgu ũrĩa ekĩte, na akĩambĩrĩria kwaria na Ngai wake. Na tondũ ngoro ya Daudi maandĩko moigaga yarĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai nĩ atumũrĩte kanua gake kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, akoiga nĩ ndĩoneire mũndũ wĩna ngoro ta yakwa, ũguo marĩ ngwatanĩro. Mũrata waku angĩkũhĩtĩria ũkĩakwĩra nĩ sori,
ona gutuika angikuga ni sorry ni thina ungikona mundu urakwira ni sorry ona akuhiteirie kwa jathi ko ici ukamenya ni mundu wina Ngai munene. Ngai witu amurathime na mweke maundu mega tugithie na mbere twi thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 na twambiriria kamera-ini ka mbere na nituthomete nginya kamera-ini ga 8 na twambiriirie uhoro wa uria Saitani akihanda niguo okirire Isiraeli. No Saitani ehanda okirire Isiraeli, ti Isiraeli riathirwo direct, aingirire thiini wa ngoro ya muthamaki na muthamaki nake akerahuka agietha andu metagwo Joabu akimera mambiririe gutara andu kuma Birisiba o nginya itura ria Dani. No Joabu ni amenyaga undu uyu ti undu mwega tondu ni hari muhiriga arugiriire, ndatarire muhiriga wa uruti wa magongona, ndatarire muhiriga wa Ngai, ndatarire Alawi ni amarugiriire na marugiriire ena gitumi giake tondu ni onaga undu ucio ti undu wa kugocithia Ngai. Ihinda ni ria kinya hinya ni wakinyira mundu ogwitwo Daudi, na Daudi ni emenya na ni etaukwo, na Daudi akimenya ni kwihia njihitie muno ni undu wa undu ucio njikite, na akiambiriria guthaitha Ngai, akiambiriria kuhoya Ngai wa iguru, akiambiriria gwita Ngai wa iguru. No thutha wa guthaitha Ngai ri akimenya nindi na igongona riria batie kuruta ni tondu wa kuhera, ni tondu wa waganu uyu njikite, ni tondu wa Isiraeli ritige kuninwo, tondu nie ndi muthamaki ni nie njikite undu uyu. Andu akwa ni matige kuherithio, andu akwa ni matige kuninwo, andu akwa ni matige kuninwo na murimu tondu ni murimu warekereirio thiini wa bururi-ini wa Isiraeli. Ni tuguthii na mbere na ni tukuigua na riu twi kamera-ini ga 9 ngucokagira uguo na nga highlight uguo ni tondu wa andu aria maingira ndagika-ini ino na turenda kumenya ni magongona mariku tubatie gukorwo tukirumirira thiini wa bururi-ini wa Kenya, thiini wa makanitha-ini na thiini wa maundu-ini ma unduire, tondu magongona ni matukanirio muno. Muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na thamaki aria angi mariuka ri ni magongona mariku mabatie gukorwo makirumirira, ni utungata uriku mabatie gukorwo makirumirira. Daudi riria emenyire na agitaukwo agitigithukania na uhoro wa daimono kwarahuka, agitigithukania na uhoro wa kigongona gia Saitani na akinyihiria Ngai wa iguru. Mandiko maroiga atia thiini wa kamera-ini ga 9 ni twathoma kamera-ini ka 8 tareke njokere ringi nigetha unyite. Nake Daudi akira Ngai atiri ni njihitie muno ni undu wa undu ucio njikite, no riri riu ndaguthaitha unjeheririe wihia ucio wakwa. Ni arona ni wihia wake hinda ri ndio kana kwi mundu ungiota kuga wihia ucio ni wakwa, ungiambiriria kuga ni ng'ania unjirire njihie, ni Joabu unjirire gutara andu ni wega, ni nyonete wihia ucio wakwa, ni ndungata yaku na akiita ndungata na niguo arahukiirwo ni mucukani, na mucukani gutiri mundu atagendagira to Saitani ndari hadafu na ndari thoni. Ni gukorwo ni njikite undu wa kiigu muno akiambiriria kuherera Ngai. Tathikiriria ugue kamera-ini ga 9 nake Jehova akiariria Gadi no Gadi uyu akiaririo ni Ngai ri ari o nyumba-ini ya mundu ogwitwo Daudi. Ahithofeli ri ari muthinjiri Ngai ari o hau, no riria Saitani agendeire ngoro ya muthamaki Daudi akiona ndikwamba gutuiria kirira kwi Gadi, ndikwenda kwamba gutuiria kirira kwi Ahithofeli, ngwenda kuigua gwika uria nguona kwagiriire. No Jehova ni aingirira na ni ariria ndungata yake gwitwo Gadi. Nake Jehova akiariria Gadi uria wonagira Daudi maundu. Mwathani arogocwo akimwira atiri Jehova akiariria Gadi, na Gadi ndakwira ari muthinjiri Ngai nari ndungata ya Ngai na niwe wonagira Daudi maundu. Mandiko ma Ngai ni mega na ni matheru mahinda mari mothe. Akimwira atiri thie warie na Daudi ni atumwo kwi muthamaki umwire ati Jehova oigite u atiriri ngukuigira mbere yaku maundu macio, maundu matatu. Mwathani arogocwo muno. Ngukuigira mbere yaku maundu matatu, nawe withurire umwe wamo, ona hera kigeranio no ekuingira thiini wakio nigetha ngwike guo. Amen. Ngai witu arohewo goci muno na Ngai witu arwambarara muno. Mandiko makoiga atiriri thie warie na Daudi umwire ati Jehova oiga u atiriri ngukuigira mbere yaku maundu matatu, nawe withurire umwe wamo nigetha ngwike guo. Tondu ucio Gadi agithie agikinya he Daudi
akimwira atiri Jehova oigite u atiriri thura undu umwe wa maya matatu o uria ukwenda. Gadi atwarire ndumiriri kuri muthamaki Daudi o uria eritwo ni Jehova. Ngai akurathime muno na gwike wega. Agikinyia ndumiriri ya Ngai o uria athitwo ni Jehova, na ndathire kumuthaitha ati tondu ni muthamaki, na ndakinyire ho akimwira muthamaki witu rotura tene na tene. Muthamaki witu andu ni magutiite muno, muthamaki witu ona kota kithiite muno. Ndagathiriirie muthamaki, athiria akimwira muthamaki Daudi ni ndoka, na ndoka ngwira maundu matatu maria nengeretwo ni Ngai, na ndinoka guguthaitha Daudi na uthikiririe. Na nioi nie Gadi uria okuonagira maundu, uria wihokete muno uhoro-ini wa woni wa maundu. Akimwira thura maundu matatu. Tareke tuigue maundu macio matatu ni mariku. Tareke tuigue maundu macio matatu ni mariku maria Gadi ariirio ni Ngai nigetha makinyirie muthamaki. Muthenya wa muthe ni gukuoneka Gadi ungikinyia ndumiriri uthamaki-ini, ungikinyia ndumiriri bururi-ini, ungikinyia kiugo kia Ngai uria gitarie, gutari na roho wa kwiyendereria, uthio nene ndumiriri ya Ngai uria itarie, uthio uge iguru uria riroiga na uria rirenda, uthio uge Ngai wa Isiraeli uria abatie kuigwo na uria abatie gutio, na uria abatie kugocithio, na uria abatie guteithio. Kana kwambiriria guthie wi Gadi wa mahinda maya kuheana uhoro wa ngari yaku ni thiru maguru, na riu ni wa Kenya ni wa kena ni wona chance ya gutungana na muthamaki, no kambiria kuheana mathina ma gwaku. Ugutwarite mathina ma bururi, ugutwarite mathina ma kanitha, no muthamaki ndirikana ni tondu ona heka mugunda ndiratunyagwo haria ndirenda gwaka kanitha, na riu undeithiririe. Muthamaki ndirikana mwana wakwe mucii, na no nyende agukuhiririe. Maundu macio ti hindi mambiriria. Ona ario he mutumia waturite ugenagia muno, wathire gutwara prayer request kwi Jesu Kristo thiini wa Mathayo 18 okorwo ndirahitia. Agithia akimwira etaga nyina wa ario a Zebedi, agithia akira Jesu Kristo ni ndoka, no ni ndoka ni maundu maya, ndi na ihe igiri, na ihe icio ni thomu muno na ni njugi muno, na no nyende hau njire ni Mathayo cigana. No nyende riri mwathani uyu umwakarugamaga mwena waku orio, no mwakarugamaga mwena waku o mutho. No Jesu akimucokeria akimwira menya Ngai uria murahoya, tondu ti wira wakwa nie, ona ti wira wa Jesu Kristo, ni wira wa Ngai Ithe, ni wira wa Jehova Jire. Akiuga ti wira wakwa nie kumenya uria kurugama mwena worio na mwena wa mutho. Oguo ni tukinyaga uthamaki-ini tukarigwo ni uria turahoya, tukarigwo ni kwi express wega, na tukariganirwo ni ndumiriri iria tugutwarite, tukambiriria gutetera ciana citu, tukambiriria gutetera micii itu, tukambiriria gutetera makanitha maitu. No ti megutwarite hau, ugukinyitio hau utware ndumiriri ya Ngai nigetha yohore andu a Ngai thiini wa bururi-ini wa Kenya, yohore andu a Ngai mari thi yothe, yohore andu a itura fulani. Nowe wambiriria guthie kwiguithania na nene nigetha urie nyama cia ngoma, nigetha urie nyama cia ndaimono, na nigetha kumenyekage we wi mundu muru muno, wi mundu mukari muno, ni uyaine na munene fulani, ni utwaranaga na munene fulani. Oguo riu ni njuyu ngibatara ni gwika harambe, no wite andu aingi tondu ni ukiuikaine. Iyo ni njira ya unafik iria athinjiri Ngai mahuthagira mahinda maria turi na mahinda ma marigiririo. Ngai witu arotuteithia na atukure kioho-ini kia mbeca, atukure kioho-ini kia uhinga, atukure kioho-ini kia unafiki, tondu Jesu ni athuire uhinga, na Jesu airingithanagia uhinga na dawa ya kuibia migate. Na nikio aramariria thiini wa maandiko, thiini wa ibuku ria Mathayo 17, akamera inyue atongoria atumumu, kai muri na haroi, o inyue mukeraga rumuru mukameria ngamira. Thiini wa Mathayo maandiko makoiga thiini wa Mathayo 23:17, o inyue mukeraga rumuru mukameria ngamira. Oguo mehia maria maingi ni maria menda, no maria murathi kwaria ni turihia tunini muno tuigana rumuru. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Ndumiriri ya Ngai ni yakinya kanua-ini ka Gadi, ni yakinya kanua-ini ka mundu uria wonagira Daudi maundu, na no nginya Daudi angiamuthikiriirie, tondu nioi Gadi ndatwaraga maundu morimu metha-ini yake, nioi Gadi ndatwaraga maundu ma migunda metha-ini yake, nioi Gadi ndatwaraga ndumiriri ciorimu thiini wa metha-ini yake kana wabici-ini yake.
akimuthikiriria nake athie kwi muthamaki agithie na ndumiriri direct ndoka gukwira atiriri muthamaki uthure maundu macio maundu matatu tareke tuigue uria maandiko maroiga thiini wa kamuraini ga 12 na ndirenda tutaukwo ni magongona mariku tubatie gukorwo twi thiini wamo kiumia-ini giki Ngai atwitikiria ni mutuko tukiaririria na ndiretekia ni tuguthoma nie hamwe nawe haria uhigireire na nie haria njuhigireire tutukanie kauge kau tukanyitithanie nigetha tuone anja to nie tinie ndina anja yaku nie ndina matua maria nduite ma magongona ma Ngai wa Isiraeli Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga maandiko makoiga atiriri riu ni maundu macio matatu Gadi akinyiria muthamaki Daudi ukorwo ni miaka 3 ya ng'aragu uga amen ukorwo ni miaka 3 ya ng'aragu amen ona kana mieri 3 haleluya uninwo ni thu ciaku uninwo biu muthamaki wage ni maundu matatu na ni maundu maritu ukorwo ni miaka 3 ya ng'aragu na ng'aragu menyo nayo no gikuo tondu ni magikia gya kuria ri na gya kunyua ri no marigikua ona kana mieri 3 uninwo ni thu ciaku na thu igikunina reke ngwire thu igikwanika ona guku mitandao-ini ni wonaga magikwanika makwauraga nginya nguo cia thiini tondu matire thithi nawe na matire na thina nawe tondu ni makoragwo makihuthirwo ni roho muru kana angi makoragwo marekereirio ni Ngai ni tondu we waku kuremera Ngai maandiko makoiga atiriri riria uguthingatwo na hiu cia njora cia thu ciaku ona kana hihi mithenya 3 kugie mithenya 3 tu kugie ruhiu rwa Jehova na ruo ni rwa ati kugie muthiro eni ruhiu ruru rwa Jehova gwiciria ni twataukwo niho tukinyite na ni level-ini iyo turi kugie muthiro bururi uyu nake muraika wa Jehova aninane kundu guothe mihaka-ini ya Isiraeli muraika wa kunina na arekererio muraika wa bara arekererio ni maundu matatu maria Daudi erirwo athure na twi magongona-ini maria tubatie gwitikira kurutaga thiini wa kigongona-ini kia Ngai magongona maria andu meingiranitie namo tumenye ni magongona akorwo ni Ngai wa Bali rekei tumutungate na akorwo ni Ngai wa Isiraeli tumutungate akorwo ni Ngai wa mburi cia githaka tuthie tugacithinja ithuothe akorwo ni Jesu Kristo atuigane na turumirire Jesu uyu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu ni Ngai mwihokeku maandiko makoiga atiriri tareke njokere kamuraini ga 12 ukorwo ni miaka 3 ya ng'aragu uga 1 ona kana mieri 3 uninwo ni thu ciaku riria uguthingatwo na hiu cia njora cia thu ciaku ona kana hihi mithenya 3 kugie ruhiu rwa Jehova na ruo ni rwa ati kugie muthiro bururi uyu nake muraika wa Jehova aninane kundu guothe mihaka-ini ya Isiraeli na tondu ucio wecirie mwathani Ngai arohe wogoci wecirie umenye icokia riria ngucokeria uria undekirie riboti ni njeterere Ngai witu arohe wogoci muno ningenaga muno ngithoma kiugo kia Ngai uguo naona ndatheka ti nigukena ngenaga muno ningenagio ni uhoro uyu muno na ni wakaga ngoro yakwa muno na ni thengio ni Ngai ni tondu wa utungata uyu tondu korwo ndihunjagia ndio ingi gikaga atia Ngai witu arotuteithia Gadi akinyia riboti akira Daudi wecirie uhuthire hakiri ciaku tondu mundu uria undumire ri wabici yake ni etereire riboti ndimucokerie riboti mundu uria undekirie ri ni ngwenda kumucokeria riboti ni akwenda gucokeria riboti uria murekirie nake Gadi ndaritha Ngai witu arotuteithia no riri tondu haria kiambiriria-ini kamuraini ka 8 mundu ugwitwo Daudi ni anyihire na ni amenyanire na Ngai no nginya ngiathikiriirie mugambo wa muthinjiri Ngai uria tunyararite mahinda maya uria twagaga kuigua mahinda maya muthinjiri Ngai wina Ngai angikuhe kirira kia watho wa Ngai wa kurumirirwo ona gutongoria maundu-ini mothe ategukuha meciria na ategukuhingica ni ubatie ni gwathika na kurumia kirira kiu uteguthangania no tegutarania ni tondu ni mundu wa Ngai na ni wega gutwiria tondu Jesu Kristo ni oigire ni wega tuthuthuragie maroho maya ni wega ona guthie keheri-ini ukoria Ngai kiuria atiriri mutungatiri uyu gwitwo Bishop John Githiriri ni mundu waku Ngai
niwe muthurite mwathani niwe mwamurite kuria kiuria kuri Ngai ti wega na ajeyo hari Ngai yukage tengerete tondu ririkane Ngai ndagienda uhingicike na Ngai witu ndakumbite Ngai witu ndatumite ukorwo kuo thiini wa muhuro wa riwa nigetha nyarire kirera nyaririka ni tugutaukwo ni uhoro wa magongona Gadi akiuga mundu uria wandekia kuri we muthamaki ni etereire riboti mundu uria wanduma hariwe ni etereire riboti uguo ni ngwenda onengere riboti onarua Daudi egucokia atia nekwira Gadi atia kwira ndungata ino ya Ngai atia na ni ngatho kwi Gadi ni tondu wa kwaga kuongerera tore ithuĩ tuongagĩrĩra tũkĩgemagĩrĩria tarĩ indo tũragathĩrĩria cia wendia na wonjoria. Ngai arotũteithia mũno. Nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, na ũmenye nĩ erirwo ecirie, ũguo erirwo na Daudi ũhũthĩre hakiri. Mwathani arogocwo mũno. Akiuga atĩrĩrĩ, he ndĩ hairũ rĩu. Nĩetĩkĩra. No rĩrĩ, nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ wa tha ciake. Haleluya. Icokia rĩa mũndũ weciria, icokia rĩa mũndũ ũtuĩte matua ma kũgitĩrithia ciana ciake moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo, acitigithũkanie na thũ, acitigithũkanie na ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, aciehererie rũhiũ rwa mũraika wa kũninana kuma kona ĩno na kona ĩno na kona ĩno na kona ĩrĩa ĩngĩ, Isiraeli rĩothe rĩhukio rĩthire. Noguo nĩguo Ngai angĩekire. Daudi agĩcokia tondũ nĩ erirwo ecirie, akĩmenya nĩ ngwĩciria na nĩ ngũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ngwĩciria na nĩ ngũcokia icokia rĩa Roho Mũtheru, nĩgetha icokia rĩrĩa ngũcokia rĩhonokie kĩrĩa ndĩrenda kũhonokia, rĩnyite kĩrĩa ndĩrenda kũnyita, na nĩgetha ndetĩkĩrĩka icokia-inĩ rĩrĩ nĩ ngumagara thiĩ ngarutĩre Jehova Ngai ũyũ igongona, na nĩ igongona rĩkũhutia bũrũri wothe, nĩ igongona rĩkũhutia nginya nyũmba yakwa, nĩgetha ndĩtigithũkanie na magongona maya mangĩ mothe mohoi wa mĩhianano. Daudi agĩtaũkwo na akĩmenya, Daudi agĩtaũkwo na akĩmenya, na gwĩtaũkwo kwa Daudi na kwĩmenya, akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ niĩ. Gadi mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ ndona ndĩ hairũ rĩu. No rĩrĩ agĩtua matua, nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova. Ũguo nĩguo Daudi, nĩ kaba mũthamaki agwe moko-inĩ ma Jehova gũkĩra agwe moko-inĩ ma thũ cikũninana, gũkĩra agwe moko-inĩ ma mũraika ũnyitĩte rũhiũ akĩenda kũhukia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Gũkĩra ahukio nĩ ng'aragu ĩrĩa igũrũ rĩrorete kũrekereria. Daudi akĩũhĩga tondũ harĩa mĩario-inĩ yake na mũndũ ũgwĩtwo Gadi nĩ hagĩire na mĩario ĩhana ya gũkũmanwo no ti ya gũkũmanwo, tondũ ti kawaida mũthĩnjĩri Ngai kwĩra mũthamaki wĩcirie ũgĩcokia icokia rĩrĩ, ta tua matua mega na marũmu, ta korwo wĩcirĩtie ũrĩa ũroiga. Nake Daudi agĩciria, agĩtumũka mbere ya mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Gadi, akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ. No agĩtua matua na ngoro yake, Gadi rĩu atarĩ ho, tondũ ndetereire gũtuĩrĩrwo matua nĩ Gadi. Na nĩkĩo no ngĩthomithio ũhoro wa magongona, matua tuaga wĩ wiki, kana nĩ ũkũruta magongona macio kana ndũkũruta, kana nĩ ũgwathĩkĩra Ngai ũyũ kana ndũgwathĩkĩra. Daudi agĩtua matua make, akiuga no rĩrĩ, nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno, ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Haleluya. Tondũ moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ mathekagĩrĩra mũndũ, na nĩguo aretĩaga rĩrĩa ararĩ mũthamaki. Ũngiuma wabici nĩguo ngĩmenya andũ nĩa, ũngiuma wabici nĩguo ngĩmenya andũ nĩa. Ta rĩu twanakorwo tũkĩ experience maũndũ, ndanakorwo ndĩ mwandĩke, ndanakorwo ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno wabici ya cooperative. Na rĩrĩa ndoimire wabici, tondũ niĩ ti kũbutwo, ndabutĩtwo maita 5 na ndahetwo marũa maingĩ mũno ma kũbutwo nĩ gũthiĩ kũhoera andũ Kenyatta. No ndabutagwo ngera andũ nĩ ndabutwo nĩ human resource manager ndirĩkĩtie wĩra gũkũ, ndathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya na ngathi ngahurũka mĩeri na ngacoka, na mĩeri no ngũrĩhwo. No ngĩmera itua rĩrĩa rĩgũkinya itua rĩakwa rĩa gũtiga wĩra ũyũ nĩ gũtiga ngũtiga, na ndioimire kuo butĩtwo nĩ mũndũ, ndoimire kuo nĩ gũtiga, ona ngĩtiga andũ nĩ kũmaka mamaki, na ndoimire kuo na mathirĩ maingĩ, mathirĩ manene, mathirĩ matangĩgweteka. No Ngai nĩ andeithirie na akĩnjĩra nĩ ekũmenya ũrĩa kũrĩha mathirĩ macio na nĩ amarĩhĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Nĩ tondũ wa itua
ria kumagara thii ngatungate Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga. Daudi nake agitua matua makuhundukira Ngai uyu na akiuga ni ndona ndi hairu. Haria ni oigire ni ona ni ahititie, haria ni oigire ni ona ni ekite undu wori muno, undu wokigu. Haha ningi ni gakiugo kingi gia gatatu kiritu muno ati ni ona ndi hairu, no ni eririria kugwa moko-ini ma Ngai uyu mutura muoyo, tondu oiga atiriri ingigwa moko-ini ma andu athiri ndioi haria ingikorwo ndi, ni kaba kugwa moko-ini ma Ngai, ni kaba kugwa moko-ini ma Ngai mutura muoyo, tondu moko maya ni mamenyagirira, moko maya ni moi gutungumania, moko maya ni moi gutira wega, moko maya maharagania ni mamenyaga gucokaniriria, moko maya matungumania, moko maya ni mahotaga gutira wega, moko maya ni moko ma Ngai, na moko ma Ngai witu ni maiyuritwo ni tha. Daudi akiririria kugwa moko-ini maya, no onagwa moko-ini maya ri ni tondu wa mahitia mari ekite ri ni nginya ngiruta mburi ya horohio, no nginya ngiruta igongona tondu ari Muisiraeli halisi. Na nikio maandiko moigaga thiini wa Leviticus chapter 5:5 ati ungikorwo wi muhiti undu-ini wa maundu macio ni ukoimbira undu uria uhititie, na waimbura undu uria uhititie uthie mbere ya Jehova na kamwate kana kaharika, ona kana gekaga undu karutitwo ruru-ini, ona kana tututura twiri kana ndirahugi, uthie he muthinjiri Ngai uria ugukorwo ho mahinda-ini macio ti akuohere haha unyite wega, akuhoroherie mehia macio wikite. Uguo na woka moko-ini ma muthinjiri ni gukuhoroheria kuhorohagiria mehia, no wahera na wahoroherio mehia ma muthinjiri Ngai ndaruthagiriria mehia maria urekite, aruthagiriria maguta maria aitiriirie mundu ucio wake, agakuiguirira tha no gatuika wa kuohorwo. Akorwo ni kuragana uroraganite, akorwo ni ndora arutite, akorwo ni maundu me magigi urekite, thakame ya Jesu Kristo ya guthambia na ya gutheria, Ngai ni aruthagiriria maguta ma muthinjiri Ngai tondu niwe uhetwo hinya ucio. Muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kigongona mahinda-ini macio akona maya ni maguta makwa njitiriirie mundu wakwa, na ni ahorohia mehia maya ukohorwo no gethira. Na hau tiho tukiuma. Maandiko makoiga atiriri Daudi ni eririria kugwa moko-ini ma Jehova tondu ati tha ciake ni nyingi, ndikagwe moko-ini ma andu a guku thi. Moko ma andu a guku thi no makugere ngero Mwathani. Ngai witu ni atuteithie tutikagwe moko-ini ma andu a guku thi. Ngai ni aguteithie ndukanagwe moko-ini ma andu a guku thi. Ngai ni aguteithie ndukanetiranie na mundu wina mwiri na thakame, witiranie na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria ne kaburi-ini aria ona hinya wa kuriuka na kuriukania, uria wi kaburi-ini ndathire toro, athire wira tondu aikurukire kwa ngoma muthenya wa mbere na wa keri na wa gatatu, na kinya kou marima-ini kwa ngoma akiara ruhi agitia Saitani bunguro, nake Saitani akineana cabi. Mathina maria Saitani atuhingiriirie thiini wamo tiwe ukoragwo na hinya, to tiwe ukoragwo na cabi. Cabi cina Jesu Kristo muru wa Ngai, na ni twahinguriirwo. Nikio twoimire mathina-ini ma ndira, nikio twoimire mirimu-ini, nikio twoimire cioho-ini iria tuohetwo, tondu cabi bunguro itire na ndai muno. Jesu e kaburi-ini aikuruka kwa ngoma athire akigira cabi, na cabi icio nicio ciatuhingiire kwa ngoma, no Jesu anengerwo tukihingurirwo tukiohorwo. Nikio tukoragwo turi ohoku ni tondu wa thakame ya gaturume, ni tondu wa thakame no ĩ hinya, na ni tondu wa kiugo kia Ngai mutura muoyo. Maandiko makoiga atiriri Ngai witu ni mwihokeku, tondu ucio Jehova agigitwarithiria Isiraeli muthiro no mekuhutio hanini, naho hagikua andu a Isiraeli 70,000. Nake Ngai akirekia muraika Jerusalemu, to Ngai ndericukagwo niguo ari nine. No riri tathikiriria, hindi iria agwataga kuri nina ri Jehova akibara undu ucio, na mundu uria uratuma ari nine ni aherire, akibara undu ucio nake akirira. Jehova akirira, na niho ndakwirire ngoro ya Ngai ni igaruragwo ni andu ake. Ngoro ya Ngai ti huthu na ti nditu. Ngoro ya Ngai tondu ni iyuritwo ni tha na ni iyuritwo ni utugi ni igaruragwo. Ni agarurirwo ni Musa aciriire kunina Isiraeli, no Musa akiambararia moko make na iguru. Ngai akiruthiririo thinjiri uria wi thiini wa moko ma Musa, akiruthiriria kunyiha kwa Musa, akiruthiriria mwita uria etete Musa naguo. Musa agitetera Isiraeli na agithaithanirira Isiraeli, akira Ngai wanina andu aya ndurire ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti.
ndũrĩrĩ ciothe ciathĩiriugaga ndũrĩ hinya ngoro ya Ngai ĩkĩgarũrũka ngoro ya Ngai ĩkĩgarũrũka ngoro ya Ngai ĩgĩcenjia ĩno nayo ngoro ya Ngai rita rĩa kerĩ gũcenjia maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Ngai akĩrira ũndũ ũcio Jehova akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio agĩkĩra mũraika ũrĩa waninanaga atĩrĩ nĩ kũiganĩte mũraika nake akĩgũthũkĩrwo mũraika nĩ mũruti wa wĩra mũruti wa wĩra andũ arĩa wanandĩka ũngĩkorwo wanandĩka andũ makĩria ma 10 ũngĩenderera ũmwe ũmwĩre aingate acio angĩ nĩguo ngĩgĩtĩkia kwĩ ngoma njũru na mũgate na kwĩ ngoma njũru na wĩra amaingataga ona arĩ wocimeni amaingataga ona ndũngiuga mararutaga wĩra nao na nĩ maikarĩte nao mĩaka 10 no umake na andũ arĩa manaingatwo mawĩra-inĩ nĩ moĩ ũguo andũ arĩa managerera ruo-inĩ rũu nĩ moĩ ũguo atĩ ona wocimeni angĩheo rũtha rwa gũkũingata na ũrarĩ manager ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoma njũru na mũgate tondũ nĩ ũgwati mũnene tondũ Saitani nĩ arĩ ũru na mũgate tondũ mũgate nĩ Jesu Kristo Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega Ngai akĩra mũraika ũcio atĩrĩrĩ nĩ kũiganĩte na nĩ kĩgũthũko nĩ kũiganĩte rĩu girĩrĩria guoko gwaku nake mũraika ũcio wa Jehova arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Olinani Mũjebuzi mathaa maitũ ngwĩciria nĩ mega ndikwenda twambĩrĩrie ũhoro wa magongona haha ũmũthĩ no nĩ tũkũhutia hanini na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũndũ ũgwĩtwo mũraika ũyũ wa Ngai ndimenyaga nĩ connection ĩrĩkũ yarĩho na mũndũ ũyũ gwĩtwo Olinani Mũjebuzi arũgamĩte hau igũthũka na mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo nĩ kũiganĩte tondũ nake nĩ wĩra ahetwo na araika moragia mangĩtũmĩtwo moke matũcehe matũ mangĩtũceha tũrore na hamwe na ndagerekania araika na andũ a wĩra arĩa wandĩkĩte geria wĩra mũirĩtu ũcio waku wa wĩra maid house help afute manager ũkuona we ũrĩa hokaga Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega atĩ arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Olinani Mũjebuzi no rĩrĩ mũraika ũyũ arũgamĩte haha rĩ na mũgambo nĩ woima matu-inĩ rĩ na wamwĩra nĩ kũiganĩte rĩ nake Daudi agĩkorwo thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio wa Olinani Mũjebuzi no kururĩre hau mwathani arogocwo mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nake Daudi agĩtira maitho akĩona mũraika ũcio wa Jehova nĩona mũraika na nĩ mũraika ũrũgamĩte rĩera-inĩ gatagatĩ ga thĩ na igũrũ arũgamĩte gatagatĩ ga thĩ na igũrũ anyitĩte rũhiũ erekeire Jerusalemu nĩgetha rĩng'aũranie rĩthire Daudi akĩona mũraika ũcio na akĩmuona na maitho make akĩona ũrĩa nĩ mũraika wa Ngai werekeirio kũnina Jerusalemu werekeirio kũnina Isiraeli werekeirio kũnina thĩ ĩno nĩ tondũ wa wĩhia wakwa na akĩona mũraika ũcio arũgamĩte rĩera-inĩ gatagatĩ ga thĩ na igũrũ ũguo Daudi akĩhingũrwo maitho nĩ Ngai na makĩonio mũraika ũcio atĩ anyitĩte rũhiũ rũcomore na guoko gwake mwathani arogocwo mũno rwambararĩirio Jerusalemu haleluya Ngai witũ arotũteithia mũno Daudi ona ũguo gwĩka atĩa na ririkana thĩna ũyũ wothe nĩwe ũrehithĩirie Jerusalemu na Isiraeli anyitĩte rũhiũ rũcomore na guoko gwake rwambararĩirio Jerusalemu nake Daudi ona athuri makĩgũithia maroretie mothiũ mao thĩ nao mehumbĩte matama ma ikonia Ngai witũ arogocwo mũno matama ma ikonia makĩgũithia thĩ matikae kuona gĩkuũ matikae kuona ruo matikae kuona kĩrĩro kĩrĩa gĩkũrerwo nĩ Jerusalemu nĩ tondũ ũru nĩ werekerio mbara nĩ yerekerio Jerusalemu Daudi na athuri arĩa marĩ nao ona Daudi ona mũraika gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ anyitĩte rũhiũ rwa njora na nĩ ndũthagĩrĩrio ũndũ ũcio ndĩ thĩinĩ wa roho ngona nĩ ũndũ mũritũ mũno
na ngona Daudi haha nĩ aiguĩte na akemenya na agetaũkwo, na nĩkĩ ataũkire mũraika, ataũkirwo nĩ mũraika wa Ngai na akĩonio nginya kĩrĩa mũraika ũyũ anyitĩte. Ũguo nĩ ataũkirwo na akĩmenya, na akĩmenya rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ona niĩ ona ndĩ ngoro ya Ngai, ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli. Akĩnyita athuri arĩa marĩ nao, makĩgwa thĩ magũrũ-inĩ ma Jehova Jire, makĩgwa thĩ magũrũ-inĩ ma Ngai ũyũ, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, magĩhumba nguo cia ikũnia, nguo cia kwĩnyihia, nguo cia ũthamaki. Daudi akĩyaũra, akĩhumba nguo ya ikũnia, na nĩ thoni mũtumia nĩ mũthamaki kwĩhumba nguo ya ikũnia, akĩhumba nguo ĩno. No ehumba nguo ĩno rĩ, Ngai witũ ndagire kũringwo nĩ tha, Ngai witũ ndagire kũrũthĩrĩria ngoro ya Daudi, Ngai witũ ndagire gwĩka ũndũ wa kũgegania, Ngai witũ ndagire kũringwo nĩ tha, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ tha. Nake Daudi akĩũria Ngai atĩrĩ, nĩambĩrĩria kwaria na Ngai, nĩambĩrĩria kwĩnyihĩria Ngai, Mwathani arogocwo. Akĩũria Ngai atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndathanire ngiuga andũ matarwo? Niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ. No rĩrĩ, andũ aya matariĩ o ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Daudi gũthaithana gwake, aturumithĩtie ũthiũ thĩ, ekĩrĩte mũtwe gatagatĩ ka magũrũ, akĩũria Ngai atĩrĩ, githĩ ti niĩ Mwathani, githĩ ti niĩ ndathanire, githĩ ti niĩ ndaheire Joabu wĩra, githĩ ti niĩ ndagĩkuire mehia maya, githĩ ti niĩ ngĩhĩtĩtie? Agĩthaitha Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra githĩ ti niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ, githĩ ti niĩ njĩhĩtie? Ta njĩra atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ, no rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu, nĩma andũ aya gũtirĩ kũndũ moĩ. Daudi nĩ Saitani wamumĩrĩire, one gwathĩkĩra mathĩkagĩra uge wa mũthamaki, matekũmenya uge ũcio wa mũthamaki woimĩte kusimu kwa ngoma, matekũmenya watho ũcio wa mũthamaki warekereirio kuma marima-inĩ kwa ngoma. Daudi agĩtaũkwo warĩ mũgambo wa Saitani, Daudi agĩtaũkwo warĩ mũgambo wa ndaimono, akĩmenya andũ aya matirĩ ũndũ moĩ, andũ aya matirĩ na revelation menayo, andũ aya matirĩ na ũguũrio menaguo, tondũ mũgambo wa ndaimono waima gwa Saitani. Ndiatuĩririe kĩrĩra kũrĩ Gadi, ndiatuĩririe kĩrĩra kũrĩ Ahithofeli, ndiatuĩririe kĩrĩra kũrĩ Ngai, no gwathĩkĩra ndathĩkĩire mũgambo wa ndaimono. Akĩra Ngai, ririkana andũ aya mahana ta ng'ondu, andũ aya tio niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie. Akĩũria Ngai, githĩ ti niĩ ndathanire ngiuga andũ matarwo? Naho menye nĩ mũthamaki ũraria na Ngai, nena hinya wa gwathana, na ngoro ya mũthamaki ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Akĩra Ngai, nĩ niĩ ndathanire, na ndathanire ta mũthamaki ngiuga andũ aya matarwo, nĩ niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ. No rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, akĩũria Ngai nĩ atĩa mekĩte? Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndagũthaitha we Jehova Ngai wakwa, ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. No rĩrĩ, nĩgũtige gũkĩrĩra andũ aku atĩ nĩguo mahũrwo nĩ mũrimũ. Agĩkaĩra Ngai, akĩhotha nyũmba ya ithe ĩninwo arĩo. Na Daudi nĩ amenyaga mendũgũ na Ngai, na mũrata wa mũndũ ndaninagwo ũguo. Akĩra Ngai, Jehova Ngai wakwa, ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ mũrata waku, tondũ Ngai akiuga nĩ mũrata wa Daudi, ona nyũmba ya baba. No rĩrĩ, nĩtũtige gũkĩrĩra andũ aku atĩ nĩguo mahũrwo nĩ mũrimũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arotũhotanĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18, nĩgetha ndĩkie, hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova agĩatha Gadi, akere Daudi ambate, nĩ athwo. Rĩu nĩho magongona maingagĩrĩra, Daudi nĩ athwo. Mũraika wa Jehova agĩatha Gadi, akĩra Gadi, thiĩ wĩre Daudi ambate narua na mĩtũkĩ agakĩre Jehova kĩgongona.
kihuhiro-ini kia ngano kia kiu kia Olinani Mujebuthi. Kururira hau no ririkane twakinyia kamera-ini ka 19. Daudi ni abata ni athwo ni muraika nerwo athie agakire Jehova kigongona kihuhiro-ini kiu kia ngano kia Olinani Mujebuthi. Daudi riria taukirwo na riria thaithire Ngai nigetha undu ucio wothe uhinge, agiathwo athie akarute igongona na agiathwo arute igongona riruo na tho igongona rigutura ngoro yake na igongona riagiriire maitho-ini ma Ngai na ni muraika wa Ngai wathana amwira Daudi arahuka uthie akigera kanuni ka mundu wetagwo Gadi akimwira muraika akira Gadi thie wire Daudi abate narua na mituki athie agakire Jehova Ngai kigongona na athie akamwakire kihuhiro-ini kia ngano kia mundu wetagwo Olinani Mujebuthi. Daudi ni egwathika, Daudi ni egwika uguo. Nyitanira hamwe nani muthenya wa rucio nigetha tutaukwo na tumenye uhoro wa magongona maria tubatie kuruta bururi-ini, uhoro wa magongona maria tubatie ni gukorwo tukiruta, kana ni maragocithia Ngai kana maranyararithia Ngai witu, kana nimo megutuma tuninwo kana nimo megutuma tuture muoyo. Akorwo ni ma Ngai wa Isiraeli, akorwo ni ta maria marutirwo ni Elija, ni megutuma ritwa ria Ngai witu ritio na riheo goci. Ngai witu akurathime na agwike wega. Nyitanira nani muthenya wa rucio hwai-ini mathota maya 1:30 nigetha tuthie na mbere uhoro wa magongona na ni tukumenya nginya magongona maria marutithagio kwanyu mucii kana ni magiriire kana matiagiriire. Wakorwo ni magiriire marumirire, wakorwo matiagiriire tungata Ngai wa Isiraeli, Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga, na Ngai uria uikarire giti gia tha na gio thamaki. Kei tucokie ngatho nigetha tucoke tuingire message-ini ndagika nyinyi, na Ngai amurathime na mwike maundu mega. Kiugo giki ni giaku Ngai, noyo ni urutani waku. Tuhe roho utauku tukumenye na tugutaukwo uria utari, na nigetha tutigekore twi magongona-ini ma ndai muno. Riria Saitani arahukira ngoro ici twikaga maundu moimite kusimu, tukagerithia andu aku ngero, tukaninithia kanitha waku, tukaninithia bururi waku. No twetaukwo ta Daudi, twaturia maru, twaturumithio thio witu thi, twehumba nguo cia ikonia. Jehova ni utuiguaga, Jehova ni ututhikagiriria, ona muraika ekunyitite ruhiu gatagati-ini ga thi na iguru erekeire kunina Jerusalemu. Mugambo waku ni umaga giti-ini gio thingu, ukaguthukira muraika no kamwira ni kuiganite, ukera muraika ni kuiganite, na muraika agacokia ruhiu beneti, agacokia ruhiu njora na muthiro gathira. No muraika ucio akaharuruka ihenya agathie agakora ndungata yaku Daudi, muthamaki Daudi, mundu wendete na ngoro yaku yothe. Ngai wa iguru ni ngugutia, muraika uyu wagathana kugerera kanua-ini ka muthinjiri Ngai uyu wetagwo Gadi, akamwira mbata Daudi uthie ugakire Jehova kigongona kihuhiro-ini kia ngano kia Olinani Mujebuthi, na wathie waruta igongona Ngai witu ni aguguthikiriria. Ugithaitha Ngai, Daudi agithaitha Ngai, Ngai uyu agithaithika. Andu a Ngai ni marahuke me kuria mari, mathaithe Ngai uyu ni aguthaithika. Mehumbe nguo cia ikonia, Ngai uyu ni akuigua. Maguru ma thamaki maturie maru, moko ma thamaki mambarare iguru. Twehere ite-ini cia comfort zone, twehere ite-ini cia nene, twehere ite-ini iria tuikaragira, tuharuruke thi tuturie maru. Ngai uyu ni egutuigua na ni egututhikiriria. Twanarutirwo magongona maingi ni kwaga gutaukwo na kwaga kwimenya, no ni ngutia Ngai wa iguru, ni ngutia Ngai wa Isiraeli, tondu kugerera mugambo-ini uyu ni kuri mekuohorwo magongona-ini ma ndira maingire kigongona-ini kia Ngai wa Isiraeli kiria gitacenjagia kana gikagaruruka.
wega waku reke uigane andu aku, kiugo giaku reke kiigane andu aku, taurira andu aya mugambo uyu Mwathani, mahoya-ini maya ma hwaini ngithaithanirira ngoro ici, nindiretikia ni ugutuhotithia kumaruta magongona-ini maria manarutirwo, angi manarutirwo magongona methithi, angi manarutirwo magongona meruo, ona angi no marahaririria kurutirwo magongona, no nindathatia magongona mothe maratongorio ni mundu wina mwiri na thakame. Ndathiriria igongona itheru ria thakame ya Jesu Kristo riria rirarutikire muthenya barigici, na ni uraririire mutharabaini uroiga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa undiganiirie niki? No iguru riragarura riera, iguru riracenjania maundu, na riria uratuikanire kuragia nduma, na mugambo waku wa muico ni kuga wira ni warika. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira. Ni njui kwina uritu, tondu magongona-ini maya andu ni mararia na makanyua na magetongia, andu ni mareka maundu me magigi. Uguo noguo gwatario hindi ya Gideoni, andu ni ithe wa Gideoni ni etongagia na uhoi wa mihianano, no ni ngutia Ngai uyu uria utumaga kigongona giki githire na kihuke. Niwe ndeta ndagika-ini ino na ithaa riri thiini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya, ngiregana na magongona ma mwiri na thakame, ngiregana na magongona matagiriire, ngiathiriria kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona kiria gitacenjagia, kigongona kiria gitagarurukaga. Tutigucokio unduire-ini, tukurugama na kiugo kia Ngai, kiugo kia Ngai mutura muoyo, kiugo kia Ngai uria twitikitie, ni tondu ni Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai uyu turuirire, na tondu mbara ni kwarahuka, toria turaga muoyo. Muraika uyu wonekanire ni Daudi egatagati-ini ga thi na iguru, ndukareke acokie ruhiu njora, ataciriire gwika uria urenda gwika, ni tondu witagwo Ngai. Hitha kigongona giki, tuhithe ni tondu wi Ngai. Reke twarie mugambo waku tutegwitigira, onao maragia migambo yao mategwitigira, ona nie ndigwitigira. Kuua coro na karumbeta, kwira andu garurukai, mutigane na magongona matangikenia Ngai, murutire Jehova Jireh magongona megutĩĩka, maria mekumugocithia mahinda ma maithiriro. Ngai haruruka na wike undu munene, uru wothe ungiikio na kuri nie, mbara yothe ngierekerio na kuri nie, ndamithatĩria rĩera-ini thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ukanigetha wigocithie na wionanie. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo ndahoya ndetikia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen. Tuguthoma ndumiriri na njira nguhi muno, na rucio ni tugathie na uhoro wa igongona riu, nigetha witaukwo na wimenye, umenye uria wagiriirwo ni gwika. Okorwo ni mbari tucitungate, akorwo ni ngai cia mihiriga tucitungate, na akorwo ni Jehova Jireh tumutungate, tondu riu nirio ihinda riria turi. Mwathani erogocwo. Twi mwena-ini wa YouTube twina mundu ugwitwo Mase wa Boy. Oyo ni akaunti yakwa, iyo ni akaunti ya Bishop John Githire. No irakura ene kurite ndigiaga andu 10. Ngai ni thengio ni kuhe andu 10 akaunti-ini ino ya Bishop John Githire. Ni njui ni kuneneha, ino ni gukura thi yothe. Ni thengio Mwathani. Akaunti-ini yakwa ona ni ndona Ngai ni undirikanite, ni ndagutia na ndagukumia ni kuhe members. Akaunti-ini yakwa ndina Mase wa Boy, tuned from Kasarani. Ngai akurathime Mase wa Boy. Samuel Ogitau, welcome Bishop. Ni ndona muri akaunti-ini yakwa Gold Child. Ngai akurathime. Praise God Bishop, karibu to all members. Tuigue kiugo kia Ngai, ni mwanyitwo ugeni, ni munyitirwo ugeni ni Gold Child. Ngai agwike wega wiku bururi wa Ireland. Esther Mwangi ukoiga amen amen, na ndirathoma ngikenaga tondu me akaunti-ini yakwa. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ harĩ akaunti ya Lecho wa Kuria, na tũrutaga wĩra tũrĩ ũndũ ũmwe, ti mbara kũrĩ tondũ nĩguo mwĩciragia mbara hĩndĩ ciothe, no nĩ tondũ nĩ ndiumagara kuheana ndũmĩrĩri na kũu matũũra-inĩ, nake nĩ arĩtigwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ atigwo na akaunti yake na niĩ thiĩ na yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Margaret Wangui ukoiga karibu sana Bishop, is another week. I only ask favor from God. Amukira kiria wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mary Wangui ukoiga amen. Voices iko sawa. Good afternoon Bishop. Praise the Lord. Nĩtũcokagia ngatho nĩ Ngai
gukwamura nimurerete ngoro yakwa na ngaigua ngikinyukia kiroho muno. God bless you in Jesus name, amen. Request ribona bathati wanu cia kiroho nitwacererwo hanini no niru tugakihingura na ruo rucio na Ngai akurathime. Mase wa boy powerful word, Ngai akurathime Mase wa boy. Rusethua uyu torutaga wira nake wabici ari munene wakwa. Ngai akurathime muno nyina wa Njeri na ungeithirie Njeri ni wino wa prophecy. Ngai akurathime na kugitira hamwe na ciana ciaku na muthuri waku. Ukoiga powerful word and encouraging. Rusethua ukoiga ringi amen. God bless you Bishop. Ngai akurathime muno mama thua na gwike maundu mega. Celebrate ukoiga amen amen amen. Isabel Christabel ukoiga praise God Bishop. Kaya kwa yathira na ruatia mwathani ina ndocia tu. Hallelujah. Ngai toro kigocwo muno ikire wengi ya Reverend Lecho wakuria ni tondu ni nyingi nigetha tuone ria magitukinyira na niwega kwambagiriria na yakwa ma Ngai aturathime muno. Celebrate, here I am waiting to hear from God. Calvary, relating to you Bishop and the team. Ngai akurathime. George Masaria nitwakuona, Agnes Mwangi nitwakuona, God's Child nitwakuona, Magdalene Wangui nitwakuona, Ngai akurathime. Jane Masaria nidakuona, Ngai akurathime. And Jay, good evening Bishop, tuned in from UK. Esther Mwangi, Masesiko, Esther Karaja, Janet Bogo, Joyce Mugoili, Monica Gatuota, Ngai akurathime. God's Child, amen. And Jay, amen. Esther Masalia, Teresa Musume, Ngai akurathime. Margaret Wangui, Maki Karioki, Ngai akurathime. Fifasi Blessed, Ngai akurathime. Masesiko, Mere Washuka Geto, Ngai akurathime. Charles Wanyoike, amen. Mama Christine, Pastor Dan Kalaja wakule Theophilus na Ikuru, Ngai akurathime. Pastor Ngai akurathime muno. Henry Eni Jogona ukoiga we bati, Ngai akurathime. Esther Masalia, Miriam Jogona, Gina Mogwe, Miriam Jogona, God's Child and J Ruth Kaja, Ngai akurathime. Na tugucokera message icio nigetha ungikorwo ni ugutumita prayer request nitukuhoya. Jennifer Kimani, Ngai akurathime. Taikethome ya Jennifer Kimani, Ngai ni mwega mahinda mothe Ngai ni mwega. Ni ngatho kuri mwathani ni gutuhe ihinda ringi tucemanie mutambo-ini turie na tunyue tondu turi ahotu. Karibu Bishop and team, God bless you. Alice Waloige, Ngai akurathime. Aniruguru, Anisia Jero, Ruseburu. Tathi tuthie mwena uria ungi wa Facebook nigetha tuthome ciganona na riu ni mathaa ndiraiyira ni ndikwenda gukiria muno. Ngai amurathime muno. Twina Esi Wainaina, Ngai akurathime. Susan Jega, Charity Jogu, Mirikeiro, Kamawa wa Bu, Ngai akurathime. Esi Wainaina, Esi Wainaina ringi, Mirikeiro, Gladys Mwangi, Susan Jenga ndona twi hamwe muno. Mirikeiro twi hamwe. Kamawa wa Bu acianga ni gucokera. Esther Kinuthia, Ngai akurathime. Jane Koikai, Ngai akurathime. Lois Bote, amen. Ngai akurathime. Mark, Ngai akurathime. Susan Muiruri, God bless you. God bless you. Jen Koikai, Maria Dishu, Ngai akurathime. Joki Bogua Murichu, Ngai akurathime. Wangari Mwangi, Ngai akurathime. Kihotis, Ngai akurathime. Joki Bogua Murichu, Ngai akurathime. Jen Koikai, Ngai amurathime inyuothe mutumite ndumiriri tondu ni mutumite ndumiriri cia magegania na ni wega munyitirire wira uyu na mahoya na ni wega aguturirikanaga muno na mahoya na ni wega ni tondu andu aria marugamaga na ithui. Tau ni hari mutumia uratureheire nyimbo cia kiroho no ici ti cia kanitha, aranjirire ndanagura cia kanitha, aragurire cia kigongona-ini giki na ni nyimbo 5 na wi hari uri tondu ni uremenya na wi mitambo-ini. Ngai witu akurathime na gwike wega. Ndamukira kiheo giki mwathani kuma kuri andu amwe aria maratuthikiriria. Rucini ni njiguire ni kwagurwo fan ndaria kirathimo ta muthinjiri Ngai uria wihokeire kigongona giki ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo kuri andu othe mararuta indo ciao nigetha wira uyu ugacire. Ndambararia kiheo giki kia nyimbo cia kiroho muthamaki wa thamaki kirahothirwo no umwe witu, kirahothirwo no umwe thurite. Ndamuiga moko-ini maku Jane Wangui wi hari uri ndaria kirathimo. Ngai akuhotanire na gwike maundu mega na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai witu amurathime na mwike wega. Rucio ni tugatungana hamwe nawe o mathaa-ini ta maya na muthenya wa rucio kiroko ni mugatungana na ndungata ya Ngai Reverend Lecho wa Ngari kuma thaa 9 nginya thinacara tukirianira kiugo kia Ngai
tukiigua mugambo wa Ngai na ni tunyitanire nawe hwaini tukiigua uhoro wa magongona kana athamaki ni mabatie gutukania Ngai uguo na kana athamaki ni magiriire gukorwo magitukania Ngai wa Isiraeli ni tondu wa gwetha kura tondu kuu ni ku andu aingi moragira ungiona handu John yokira ni serious Lucy Mburu aroiga please pray for me na umwana kifua sana juu ya baridi ndabararia moko makwa na iguru mwathani ndaneana Lucy Mburu hamwe na aria angi othe arwaru ndaria kuhona ndohora githuri giki thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na tondu ni uhonanagia mwathani honia aria othe arwaru aria matwiroreire ona aria mena andu awarwaru makometa mathibitari-ini mari micii-ini ndaria kuhona na ndaria kuohorwo ni thakame iria turaria uhoro wayo ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire ucio niwe tukurutira magongona maria magiriire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tuge amen amen amen. Ngai amurathime muno na mwike wega tuge ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithu tuagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen. Ungikorwo wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri mwathani uga thutha wakwa Jehova munene Jehova Ngai mwihokeku we munene wa nene ndaneana muturire wakwa moko-ini maku ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ni ndatua matua mega ma kuhonoka na kurumirira kiugo giaku kiria gitacenjagia na kiria gitagarurukaga na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetikia na ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani amen. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo wega wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu ndamwitiria security njega na ndamwitiria riri wa Ngai mugikoma na aria kwao kuri mithenya Ngai aikare hamwe na inyue na mugitire na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho amen amen amen. May God bless you. God bless you.